Waturi wa migunda na wendia wa share niunyitite thinga guothe bururi-ini kuria kugite na kambuni nyingi macia wendia wa migunda guku muingi ukihoya thirikari kugathika mawatho ma kumagitira riria riothe ma kugura share. Ithuĩ ta Ammar Sacco we are above board na nikio twina policies twikirite thiini wa our institution tukamenya mugunda no gikuru ri ni makinya mariku kana mitaratara iriku iho nigetha mundu wothe uroka kugura mugunda gwitu ni assured ati ona aneana mbeca kuri ithuĩ mbeca icio gutire handu ciguthie kura kagera. Arugamiriri na amemba a Ammar Sacco makiuga makoretwo na ukuria na utheremu wa kiria maigithitie na no mende thirikari imurike muno saccos iria ciranyarira muingi kuhitukira wendia wa migunda. Uria tungiuria thirikari ni ati thirikari no nginya yuke na mitaratara miganu ya kuhakikisha ati andu aria othe me thiini wa biashara ya migunda ni marenderia andu migunda na njira yagiriire na mutaratara wagiriire nuramenyekana na nutukubota kumenya ucio urendia mugunda ni atia gwika na kugikorwo na masakayari kana makayari makaya macio megukorwo makidirwo na njira iriku. Riu Ammar Sacco magarurukiire waki wa manyumba kuhitukira kuhingia muoroto wa thirikari wa agenda 4 kuria makoretwo na nyota munene wa manyumba kuri muingi. Ni kuri na project ya thirikari the big four agenda tukiona na ithuĩ no twambĩrĩrie Ammar housing na bodi ya ikarathi ni yathire nekihitukia na tukiona tutihotaniria nita chairman tukiuga ni tugwetha chairman uria ukunyitirira Ammar housing. Ni maigite kigina gia ciringi milioni 100 cia kwambĩrĩria mwaka wa manyumba maria makuhuthira muigana wa ciringi milioni 300. Dividend ya mwaka uyu turaheana 3% na turenda tukwihari milioni 100 niguo twake na preferably tukugura kigathika twake niguo tukorwo na obisi na tukomborithie sacco niguo tuonage rento na no njurie members a kuuma gatanga na kuria kungi ona mekire uhoro wa migunda na housing. Ammar Sacco no maretira kuongerereka kwa marihi ma dividends kuma ciringi 11 nginya 12 ukiringithania na mwaka muthiru na oho kuria mbeu njithi metikire kuingira hari uigithia wa migunda. Tukoretwo tukiona mbeca dividend 2019 ni twagaire 10%, 2019 tukigura 11%, 2020 11%, na riu umuthi ni tukudingira dividend imwe. Ni kugura kia Gukuthika town nigetha tuhote gwaka nyumba ni kuhota kuhold Ammar Sacco na Ammar housing offices na tuhote ona kurent. Wakiigwa kama huwa gunyara niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Sera wa boy wa Waki.